kumukaribithia thĩinĩ wa ibada ĩno itu ya Talent Week. Tũgũtongorio nĩ mothers na tuigue twi harĩa twagĩrĩire tũgĩcokeria Ngai ngatho kũmũhoya ona kũmwĩta nĩgetha atuĩke mũtongoria witũ maica-inĩ maitũ. Rekeni tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ nĩ ũndũ nĩ wonire kwagĩrĩire twarahũke twĩna mĩhũmũ ya muoyo na ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũtũhete, ona tũke nyũmba-inĩ yaku nĩgetha Ngai ithe witũ tũkũgoce, tũgũkumie, ona tũcoke gũtũũgĩria rĩtwa rĩaku. Twakũhoya Mwathani ũtũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru nĩgetha maũndũ mothe tũgwĩka, nyĩmbo tũkũina, mathomo tũgũthoma, ona tũkĩthikĩrĩria ciugo ciaku njega, tũkĩheo nĩ ũrĩa ũgũtũhe. Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ, Roho waku atũtongorie, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tukĩrĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũcanjamũke, tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩirie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ a Ngai a ũtonga wa ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho tũtuĩkĩte ũmwe. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ athĩni, nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ mũhũtagĩra rĩu, nĩ gũkorwo mũhũtaga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka kũhũnio. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ mũrĩraga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka gũtheka. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ makamũmena, nĩ gũkorwo igai rĩanyu nĩ inene kũu igũrũ. Kwĩ hingo ĩroka na rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na Roho na mamũhoyage na ma, amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ Roho na arĩa mamũhoyaga no mamũhoyage na Roho na mahoyage na ma. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Na tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma,
na tumwihokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ. Ithe witũ wa tene na tene ũmbi waku wothe nĩ ũinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani nĩ ũtũhe na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra cia ma ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrũguo wa mehia Mwathani tũiguire tha nĩguo ndũgatũtwarĩre mehia maitũ tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩaku rekerwo mehia na ũtũhutithie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkĩa Yesu Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekanĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Hallelujah. Tũgũikara thĩ tũigue ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa marũa ma Johana ma gatatũ turutie hau ĩmwe tũkinye igĩrĩ. Na nĩ ngũthoma. Niĩ mũthuri wa kanitha ndatũma marũa maya kũrĩ mwendwa wakwa Gayo ũrĩa nyendete na ma. Mwendwa wakwa nĩ ndahoya atĩ maũndũ mothe makũgacagĩre na ũikarage ũrĩ o mwega o ta ũrĩa ngoro yaku nayo ĩtũire igacĩire. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 tũrutie 1 nginya 26. Rĩrĩa Mwathani akĩmenyire atĩ Afarisai nĩ maiguĩte atĩ Jesũ nĩ agĩaga arutwo aingĩ kwĩ Johana ona akamabatithia, no ti Jesũ we mwene wamabatithagia, nĩ arutwo ake. Hĩndĩ ĩyo akiuma Judea agĩcoka rĩngĩ Galili, na no kinya atuĩkanĩrie bũrũri wa Samaria. Agĩgĩkinya itũũra rĩa Samaria rĩtagwo Sukaru, rĩ gũkuhĩ na gĩthaka kĩrĩa Jakubu aheire mũriũ Jusufu. Na nĩkuo gĩthima kĩrĩa kĩarĩ kĩa Jakubu, nake Jesũ agĩgĩikara thĩ gĩthima-inĩ kĩu. O ũguo atariĩ nĩ kũnoga nĩ gũthiĩ. Kwarĩ ta thaa thita, na mũtumia wa kũu Samaria agĩũka gũtaha maaĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, he maaĩ nyue, nĩ gũkorwo arutwo ake nĩ mathiĩte itũũra-inĩ thĩinĩ kũgũra irio. Nake mũtumia ũcio wa Samaria Nake mũtumia wa kũu Samaria agĩkĩra gũtaha maaĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, he maaĩ nyue, nĩ gũkorwo arutwo ake nĩ mathiĩte itũũra-inĩ thĩinĩ kũgũra irio. Nake mũtumia ũcio wa Samaria agĩkĩmũũria atĩrĩ,
nĩ atia tondũ wa hoya maĩ ũkĩrĩ Mũyahudi na niĩ ndĩ mũtumia wa Samaria. Amu Ayahudi matihoyanaga matitonyaine na andũ a Samaria. Nake Jesu agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩkĩrĩ kũmenya kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Ngai na ũkamenya ũyũ nũ ũrakwĩra he maĩ nyue, niwe ũngĩmũhoya nake nĩangĩakũhe maĩ me muoyo. Nake mũtumia akĩmwĩra, mũthuri ũyũ, we ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũtaha nakĩo, narĩo irima nĩ iriku. Ũkĩrutĩte kũ maĩ macio me muoyo? Anga ũrĩ mũnene gwĩ ithe witũ Jakubu, ũrĩa watũheire irima rĩrĩ, na agĩtũũra anyuaga maĩ marĩo we mwene, ona ariũ ake na mahiũ make. Nake Jesu agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe ũnyuĩte maĩ maya nĩarĩcoka kũnyota rĩngĩ, no rĩrĩ, mũndũ o wothe ũnyuĩte maĩ marĩa ngamũhe niĩ ndarĩ hingo akanyota o rĩ. Maĩ marĩa ngamũhe niĩ magatuĩka gĩthima kĩa maĩ thĩinĩ wake gĩa gũtherũkaga, gĩkĩrehage muoyo wa tene na tene. Mũtumia akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, tahe maĩ macio ndigage kũnyota na ndigage gũka o gũkũ gũtaha. Nake Jesu akĩmwĩra, thiĩ ũgete mũthuriguo mũke nake. Mũtumia agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, ndirĩ na mũthuri wakwa niĩ. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ woiga wega, woiga ndũrĩ na mũthuri waku, amu wanagia na athuri aku 5, na ũrĩa mwĩnake rĩu ti mũthuriguo. Ũguo ũrĩ kuuga ma. Nake mũtumia akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, nĩ ndona wĩ mũnabii. Rĩu-rĩ, maithe maitũ mahoyagĩra Ngai kĩrĩma gĩkĩ, na inyuĩ mugaga atĩ Jerusalemu no kuo andũ magĩrĩirwo nĩ kũhoyagĩra. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia ũyũ, ĩtĩkia ũguo ngũkwĩra atĩrĩ, kwĩ hingo ĩroka mũtakahoyagĩra ithe witũ kĩrĩma gĩkĩ, kana o Jerusalemu. Inyuĩ mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ, ithuĩ tũhoyaga ũrĩa tũĩ. Amu-rĩ, ũhonokio nĩ wa kuuma kũrĩ Ayahudi, no kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoya ithe witũ na roho, na mamũhoyage nama. Amu nĩ ta acio ithe witũ aracaria, matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho, na mahoyage nama. Nake mũtumia akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ njũĩ Mesia nĩ agoka, ũrĩa wĩtagwo Kristo. We oka nĩ agatwĩra maũndũ mothe wega. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ngũkwarĩria nĩ niĩ ũcio Kristo. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ, tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe arĩa mathire mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, waciairwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoye. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa we wendete we, nĩwĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, twagĩra arĩa matwĩhagia,
na tugatwara magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. Rekei tũhoye ihoya rĩa mũthenya torĩa rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa bulletin. Mũthenya wa kiumia wa 11 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoye. Ngai mwene hinya wothe, na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ, nĩ ũhonagia mĩrimũ itũ o ũndũ ũmwe na wonje witũ. Tũteithie ta Petro tũmenye Jesũ o ta ũrĩa atariĩ, na atĩ rĩrĩa tũkũmũrĩa na tũkũmũnyua tũmenyage kũna atĩ tũrĩ agai a muoyo wa tene na tene nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Amen. Rekei tũhoye. Rekei tũhoye ihoya rĩa thayũ. Ngai mwene hinya wothe wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rekei tũhoye nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, o wee ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoye nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rekei tũhoye nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, wee kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishopu witũ, atungatĩri othe a kanitha waku, hinya waku, Roho waku Mũtheru, na nĩgetha maikarage wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo. Amen. Rekei tũhoye ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũmĩte gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Nĩ kahinda kega tũkũnyita ũgeni gĩkundi gĩa praise and worship.
moke matutongorie na nyimbo cia guthathaiya na kugoca Ngai. Karibuni sana. Tusimame. Mwathani agocwo ringi. Kirekano kiugaga reke ikiumbe giothe kiri na mihumu kigoce Mwathani. Tukuhura hicitu tukambia na rwimbo rwitagwo twina ngatho ni tondu wa muthi tuge tuge ndakugoca Mwathani. Tuhura irohi. Tukuga ndambararia moko makwa ndagoca ritwa riaku. Twena
It is not by might, it is not by power, but by the Holy Spirit of God. Mungu amekubeba. Nega yoto kuete. Nega yoto kinyete hauto kinyete. Negai oshonori detia boshito. Akara kaitiga atuwa bateke. Nega yohone dia goroshito. Agato heraria bitterness. Atunotuwa shere tuare agai tokenete. Tumora kanwa gaku. Oshokeria gaigado. Na ekone kuri ndono ore kokorito heire. Onagua ona yana mbere ya Ngai. Ona tugethigo thathagia Mwathani. Gaitha mwena hinya wothe nĩ tũgũcokeria Ngai. We nĩwe Ngai na ndũhotagwo. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũkũgĩtagĩra hinya. We nĩwe Ngai wa mĩtũrĩre itũ. Nĩwe Ngai mwene ciana citũ. Nĩwe Ngai mwene athuri aitũ. Nĩwe Ngai mwene atumia aitũ Mwathani. Nĩwe Ngai mwene mawĩra ma moko maitũ. Nĩwe Ngai wa Mother's Union. Nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũgũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkwambararia.
Nedagotea, nedagotea, wewambararetio, igoro mono, nedagotea, nedagotea, dakoina merera. Yesu Kristo tondu hinya wothe na wega wothe no tugi wothe na wendo wothe wi moko-ini maku Ngai na turirikane thiini wa kiugo giaku Mwathani ti tondu wa hinya na ti tondu wa hoti ni undu wa roho waku mutheru Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho ni twagutia mundu wothe wi thiini wa gikaro giki Mwathani muthenya wa muthi Ngai aikoni kuri maundu na mahindi momo me thiini wa miturire yao Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We speak life in the name of Jesus Christ over any dead situation in the name of Jesus Christ. The Bible says that you have given us power, you have given us authority in the name of Jesus Christ. That with our mouth we shall declare, there is life and death, oh God, through our tongues in the name of Jesus Christ. I can't kure modo kire hinyiririo ni meshiria make. Nyodo wado na oreko Ngai, there is freedom in your presence in the name of Jesus Christ, oh God. Ndukareke Mwathani andu aya Ngai athuri anatumia mundu acoke gwake agakore uria kuhana Ngai thiini wa ritwa ria Jesu otogutuga Mwathani utekete Ngai. You are the way maker in the name of Jesus Christ. Go before us and make ways where seems to be no way in the mighty name of Jesus Christ, oh God. Aremena merimu ekirete thiini wa mere yao Ngai. You are the healer and healing is our portion in the name of Jesus Christ. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu aikoni kuri andu matithikanĩtie aria angĩ makaihũrwo nĩ bitterness thĩinĩ wa ngoro na meciria mao. We release them now in the mighty name of Jesus Christ. Reke andũ aku magĩe thayũ Ngai nĩgetha mahote gũkwenda na gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoera mawĩra ma moko maitũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The Bible says we shall be blessed as we go out and as we come in the name of Jesus Christ. We are not disadvantaged in the mighty name of Jesus Christ, the King of glory. Wherever we go, your favor shall follow us, the King of all the glory. Muthenya wa Mothers Union thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona tũgetha mbeca Mwathani cia project iria twĩ nacio. I know that God you can step in na wihoria kũrĩa mbeca citũ itegũkinya nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩthiĩ Mwathani kũigua kiugo gĩaku na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ twahoya hinya waku na ũhoti ũkorwo hamwe na ithuĩ as we start a new week in the name of Jesus. Reke hinya waku ũtũtongorie, reke tha ciaku itũtongorie, reke ũhotani waku ũtũtongorie, tũinaga nyĩmbo cia ũgooci na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoya tũcokie ngatho. Amen, amen. Karaithe Ngai wa moya mũrathi. Asante sana, thank you muno gikundi gia praise and worship ni mwatutongoria wega. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ kahinda kega
Gwenda kunyita ũgeni ũrĩa ũratũne manĩrĩra ma ũmũthĩ, tũheo manĩrĩra. Mwathani agocwo. On behalf of the vicar and the parish council, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni nĩ ũndũ nĩ mũkĩte gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ ngwenda kũmenya kana hihi kwĩna mũgeni ũkĩte gũtũgenera. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gĩthomo-inĩ gĩkĩ, no tũkũrie wĩtĩkĩre kũrũgama nĩguo tũkũnyitie ũgeni. Hahana ta ithuĩ tũrĩ old timers, nĩ tũkũhũrĩre clap tondũ twetĩkĩra gũka. Manĩrĩra maitũ no torĩa me haha bulletin-inĩ, na Sunday nĩ tũgakorwo na hymnal Sunday, na nĩ njũĩ mũtungatĩri witũ nĩ egũtarĩria na njĩra ndikandikĩru. Arĩa mena catechism classes nĩ igakorwo kuo kuma Monday rũciũ nginya mweri 18 kwanjĩrĩria thaa 8. Koguo arĩa me kĩrathi-inĩ kĩu nĩ mwaririkanio gũka. Vocational Bible Study nĩ igakorwo kuo kuma rũciũ, na o mwana ararĩha 300. Nĩ kahinda karĩa arimũ a Sunday makoragwo na twana gũkũ, koguo nĩ twamũria ciana cianyu iria ciĩ thĩ wa mĩaka 18 mwĩtĩkĩre moke nĩguo mahote gũkorwo na arimũ ao. Nĩ tũgakorwo na kiumia kĩa teens, ciana citũ iria ciĩ high school, ciĩ grade 7 and 8 na form 1, 2, 3, 4. Mũthenya wa Sunday tiga ĩno, ĩyo ĩngĩ ya mweri 27, na nĩ tũramũria mwĩtĩkĩre ku support department ya teens. Atumia nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno makĩria tondũ nĩ mũhotete gũtũnyitĩrĩra kiumia kĩu kĩrarĩ mbere. Nĩ tũracemania gũkũ o mũthenya rũcinĩ kumagia thinacara. It is a sacrifice, we do not take that for granted. Ona ikundi iria tũrakoretwo twĩnao na aria aitũ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Ũngĩkorwo hihi wĩna kĩndũ gĩa gũikia kĩondo-inĩ kĩa mothers, nĩ twamũria mwĩkĩre kwa paybill. Nĩ ngũria ũrĩa wĩ studio tondũ mũthĩ nĩguo mũthenya witũ wa harambĩ ya talents. Nĩ ingĩũria ũrĩa wĩ studio kana wĩtĩkĩre gũtwĩkĩrĩra namba ĩyo 5408709 nĩguo tũhote gũikia kĩrĩa tũreheire atumia. Manĩrĩra macio nĩguo mahana. Nĩ tũthiĩ na mbere tũkĩheaga mbeca citũ harĩ Hesabika project, na nĩ tũkũrathimwo. Nĩ tũkuona on that table hena distribution ĩrĩa tũhotete kũruta. Mahoya no ũrĩa marĩ bulletin-inĩ, o mũndũ matũra mao amenye rĩrĩa mahoya mao marĩ. Nĩ thengiũ, macio nĩmo manĩrĩra ma kanitha. Mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo na a teens day out. Tũkarĩkĩrĩria na ciana ici nini Friday, koguo mwana waku ũrĩa wĩ high school, wĩ grade 7, 8 na high school, nĩ tũgakorwo na mũthenya wao. Tũgathiĩ handũ keheri-inĩ na nĩ ngũmũria mwĩtĩkĩre gũ support ũndũ ũcio na 300. Nĩ tũkũmũtarĩria kũrĩa mwagĩrĩirwo kũheana riboti ĩyo. Nĩ ngũmũthomera ndũmĩrĩri kuma wabici ya atumia. Amũkĩra ngeithi na wendo wa Mwathani. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ wa gũtongoria na gũtuga rũhonge rwa atumia kanitha-inĩ wa thĩ yothe. Nĩ gĩkeno gitũ kũgĩa na kiumia gĩa taranda makanitha-inĩ maitũ mothe. Ngatho cia mwana kũrĩ mũbishofu witũ Right Reverend Professor Julius Wanyoike nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na njĩra ya
ona manene itangĩhota gũtarĩria thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũtumia na rĩtwa rĩake nĩwe etagwo Miriamu nĩwe woire ndara makĩinĩra Ngai ĩni ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria Ngai amaheire nyoka yarĩ ya gĩcako na ũrĩa wacũthagĩrĩria gĩcako kĩu arĩ mũrwaru no kuona onaga Kũina mũthenya wa mũthĩ ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria Maya maire maina meraga tabura makĩro marĩ na matikaige mũthithũ Ngai akĩmaũria tondũ nĩ mwĩhokeku nĩrĩndwarwarwo kũina mũthenya wa mũthĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ tondũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria Thank you muno. Thank you muno. Atumia. Nĩtwĩtĩkĩre gũtũmĩra rũthiomi ya rita rĩngĩ. Nĩ kahinda kega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa
asifiwe. Haleluya. Githomo Gia Gikuyu wa mũikia nĩngenetio nĩ Mwathani ũmũthĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ akoretwo arĩ Ngai wakwa na Ngai wa ũhonokio wakwa, nĩ amenyereire niĩ na nyũmba yakwa, twatuĩkĩte maũndũ manene na ma ũtugi, koguo nĩ tũkũmũgatha na tũkaigua gũthiĩ na mbere na kũmũtungĩkĩra nĩ tondũ nĩ tuonete wega wake na agekĩra gĩkeno na kĩũhonokio thĩinĩ wa ngoro citũ. Bwana asifiwe. Nĩhonokete na Jesũ nĩ Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene ũrĩa tũra celebrate kana tũrakenera manyina thĩinĩ wa diocese itũ ya Thĩka, na nĩ tũrĩ na muoroto wa gũthathaiya Ngai na ma tũrĩ thĩinĩ wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na tũgĩtongorio nĩ maandĩko marĩ thĩinĩ wa Johana 4 kwambĩrĩria 1 nginya mũhari wa 26. Nĩ tũrona Jesũ agĩbundithia mũtumia kana akĩaria ũhoro wa kũgoca kana gũthathaiya ngoro na ma na tũrĩ thĩinĩ wa roho na akristiano. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwenda tũrore maandĩko maya na tũmone na njĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩna muoroto wa ũtumumu wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Ũtumumu wa kĩroho. Na thĩinĩ wa maandĩko maya twathomerwo na nĩ twathomerwo wega na nĩ tũkũmathiĩ through kuma verse 1, tũrona atĩ rĩrĩa Mwathani akĩmenyire atĩ Afarisai nĩ magĩte na rĩrĩa Jesũ amenyire atĩ Afarisai nĩ mamenyete atĩ we nĩ agĩte na arutwo iria aingĩ, Jesũ agĩtũma thabarĩ ya kuma kũu Judea nĩ tũraheo rũgano rwega. Na hau kuma verse 4 ĩrauga atĩrĩrĩ, na no nginya atuĩkanie bũrũri. Mwathani arogo atĩ na no nginya. Hihi kwahota gũkorwo kwarĩ na njĩra ingĩ Jesũ akĩagerire kuma Judea agĩthiĩ Galilea, no tũtiramenya nĩkĩ kĩratũma nginya kiugo kĩa Ngai na gĩtiratarĩria gĩtwĩre atĩ no nginya Jesũ angĩagerire Samaria. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩ kwarĩ na mission Mwathani we mwenye aharĩrĩirie ĩrĩa Jesũ Kristo athiaga kũhingia itũũra-inĩ rĩa Samaria. Bwana asifiwe. Nĩ kwarĩ na a very special mission. Nĩ kwarĩ na mission ya mwanya mũno Jesũ Kristo athiaga kũhingia kũrĩa bũrũri wa Samaria. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ na no nginya Jesũ angĩatuĩkanĩirie kana angĩagerire bũrũri wa Samaria. Kwahota gũkorwo kwarĩ na tũcĩra tũingĩ angĩakatĩire tũ-shortcut, kana rĩngĩ agere njĩra ingĩ we ekore nĩ akinya bũrũri ũrĩa athiaga kana mwena ũrĩa athiaga. No kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ na no nginya. Koguo nĩ kwarĩ na this mission ya gũcemania na mũtumia ũyũ Mũsamaria. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa Jesũ agĩkinyire itũũra rĩrĩa rĩa Samaria, tondũ marĩ na arutwo ake magĩtigana na arutwo ake, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ arutwo ake mathire gwetha kĩndũ gĩa kũrĩa. Nake Jesũ agĩkinya handũ he gĩthima gĩetagwo gĩa Saika kana Sukari. Gĩthima gĩkĩ gĩa Sukari kũringana na kĩrĩkanĩro kĩarĩ kĩa Jacob. Nake Jacob nĩ akĩhete mũriũ wake Judu. Na koguo nĩho andũ mathiaga gũtahia maĩ ma kũnyua ona ma kũhe mahiũ mao. Nake Jesũ agĩthiĩ agĩkora gĩthima. Ndariganĩrwo nĩ athiĩte thabarĩ ya mathaa maingĩ mũno, koguo nĩ arĩ mũnogu.
kirauga ati kwari tharika cia muthenya kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa matahaga maĩ mathiaga gũtaha maĩ ta rũcinĩ riũa rĩtanara na arĩa angĩ magathiĩ hwaĩ-inĩ riũa rĩagĩthira no rĩu kwarĩ mũthenya na ndĩreciria ithaa rĩa thaa thita nĩguo kariũa gakoragwo gakanĩte. Bwana Yesu asifiwe. Na ithaa rĩrĩ nĩrĩo nake mũtumia Mũsamaria athiĩ gũtaha maĩ macemania na Jesũ. Ndĩrenda wone a special mission yaharĩrĩirio nĩ Ngai ya Jesũ gũthiĩ gũcemania na mũtumia ũyũ na nĩkuhĩte muoroto wa gĩthomo gitũ nĩ spiritual brightness, kana ũtumumu wa kĩroho. Na rĩrĩa mũtumia ũyũ okire Jesũ agĩkĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩmaĩtie mũtumia ũyũ rĩ kĩrora mwanake ũyũ nĩwe nĩ mwanake ndaramenya kana nĩ mwanake kana nĩ mũtumia tondũ nginya acinĩtwo nĩ riũa anogete ahũrĩtwo nĩ rũkũngũ omagarĩte Githomo ona ndĩrarigwo nũ ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Mũtumia ũyũ no tumumu wake wa kĩroho tondũ we ona ndakĩũĩ Ngai tondũ o matiakĩhoyaga Ngai mahoyaga nĩ Ngai akĩona mũndũ ũtarĩ na kĩene. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ wega Ayahudi gũtũnyitana na Jesus. Gũtirĩ handũ Ayahudi na Samaria mangĩnyitanĩra. Ayahudi na Samaria matingĩrĩanĩra, matingĩhoyana maĩ, matingĩhunjanĩria, matingĩtũrana, matingĩhikania ona matingĩaranĩria. We ũrahoya maĩ nĩkĩ? Bwana Yesu asifiwe. Mũtumia ũyũ akĩona mũndũ ũtarĩ na kĩene, mũndũ mũnogu, mũndũ wĩna rũkũngũ, mũndũ mũgũthĩku, no ndagĩire na ũtaũku wa kĩroho wa kũmenya atĩ ũyũ nĩ Mwathani Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na kaingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga nĩ twagaga kũgĩa na ũtaũku kana tũkagĩa na ũtumumu wa kĩroho. Bwana Yesu asifiwe. Tũkaga gũkũrana mahinda marĩa Jesũ agũtũcerera, rĩrĩa gũtwarĩria kana rĩrĩa tũgũbatara gũikarania nake mũno. Mwathani arogocwo. Kwahota gũkorwo hihi twanahĩtũkana nake, twanacemania nake tũkamũtharaũra. Kwahota gũkorwo hihi twagĩa na irathi iratũ separate na wendo wa Ngai kana na Jesũ Kristo kana na maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ akĩrora Jesũ akĩmwaga akĩrigwo rĩu ũyũ rĩ ona ndaramenyekana ũrĩa ahana kuhoya maĩ aya. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ na ũkamenya ũyũ ũrakwĩra he maĩ niĩ we nĩwe ũngĩmũhoya. Nacio ciugo icio ikĩmakia mũtumia ũyũ akĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu ũyũ na nĩguo mũnogu rĩ na nĩguo aroneka e mũhũtu rĩ arauga angĩhoya maĩ marĩkũ. Na agĩcokeria Jesũ Kristo akĩmũria atĩrĩrĩ rĩu we rĩ maĩ mau ũrauga ũkĩheana rĩ na nginya gĩthima gĩkĩ nĩguo gĩkĩriki rĩ na nginya ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũtahia ũgũtahia nakĩ. Mwathani arogocwo. Koguo mũtumia ũyũ ona ndararicoganize atĩ Jesũ ena mahinya, we ona ndarabatara kũnyota ona ti mũnyotu no he thĩinĩ wa mission. Mwathani arogocwo. Okĩte hau nĩgetha amũkũre, nĩgetha amũhunjĩrie, nĩgetha amwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. No mũtumia ũyũ arĩ ona ũtumumu wa kĩroho ndarakũrana Jesũ Kristo we nĩwe ũ. Arona o mũndũ mũhũrĩku na akarigwo rĩu ũyũ ona egũteithio atĩa, ona egũtahia maĩ nakĩ nĩgetha anyue, tondũ niĩ ndingĩkĩmũhe indo iria tũtahagia nacio maĩ, tondũ niĩ ngĩrĩ Mũsamaria na ũyũ nĩ Mũyahudi na tũtingĩgĩcĩa, tũtigayanaga indo. Mwathani arogocwo. Tũtigĩe na ũtumumu wa kĩroho. Na kaingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũkoragwo na ũtumumu ũcio wa kĩroho. Mũndũ agakwarĩria ũkarigwo rĩu ũyũ rĩ wamũrora ũguo tondũ ona ũrarigwo
ndũngĩhota na ona gũtirĩ ũndũ tũngĩrana nake. Bwana Yesu asifiwe. Ũkamũrora tu ũkarekia hetũke. Twahota gũkorwo hihi tũhetũkanaga na Jesũ na gũkũ tũtekũmenya atĩ nĩwe Mwathani Jesũ Kristo, tondũ tũtirĩ na muonere witũ wa maũndũ ya kĩroho. Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ Jesũ Kristo kũgerera kwĩ mũtumia ũyũ nĩ kũrĩ na kĩndũ arenda gũtũbundithia. Na nĩ tũrona hau rĩrĩa Jesũ arera mũtumia ũyũ atĩ korwo no ũmenye we nĩwe ũngĩhoya na ũrĩa ũnyuaga maĩ marĩa niĩ ingĩkũhe ndarĩ hĩndĩ ingĩacokaga kũnyota. Bwana asifiwe. Nake mũtumia ũyũ agakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkĩhe maĩ mau nĩgetha ndikananyote rĩngĩ, ndigage gũtinda ngĩũka gĩthima-inĩ gĩkĩ. No mũtumia nĩ aratĩki Jesũ serious. Arona tu ũyũ no mwanake wa kawaida, mwanake ona ũtaramenya ũrĩa areka, ona no kũnjogotha aranjogotha. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ na ũndũ ũmwe ũrabundithagia wa Jesũ Kristo. Number one, nĩgetha tũhote gũthathaiya ngoro na twĩ thĩinĩ wa roho, no nginya tũkorwo tũmenyanĩte na Mwathani Jesũ. No nginya tũmũmenye wega. Mũtumia ũyũ ona ndamenyaga Jesũ, ona ndonaga nũ, onaga no mũndũ wa kawaida ũrahĩtũka. Nĩgetha ũhote kũmũthathaiya nake Ngai wĩ thĩinĩ wa roho na ma, no nginya ũmenyane na Mwathani Jesũ. Na kũhonoka kũmenyana na Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ tũhonokire na tũgĩikara hau, no tũtirĩ twamenyana na Jesũ, tũtimuonaga. Tondũ mũthenya wa kiumia wakinya wa gũka kanitha nĩ tuokaga kanitha, no nĩ tũcemanagia na Jesũ rĩrĩa tuoka kanitha. Aingĩ tũkaga kanitha-inĩ rĩrĩa kũrahunjio, tũtingĩnyita kiugo, tũtingĩgĩa na ũtaũku wa kiugo, tondũ tũtirĩ twacemania nake. Jesũ agatũhe maĩ kana agatũhe gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa gĩtahũaga, kĩrĩa gĩtangĩtũma ũnyote. Mwathani arogocwo. Tũkaga o kanitha-inĩ tu mũthenya wa kiumia, tondũ mũthenya wa kiumia nĩ wa gũka kanitha-inĩ, no nĩ tũcemanagia na Mwathani Jesũ. Twahota gũkorwo wĩna woka kanitha-inĩ ũragia mathaa marĩthira rĩ nĩgetha athiĩ, ũkĩhunjio kĩrĩthira rĩ, na kĩaneneha mũno we ũkambĩrĩria gwĩcũngĩra. Nĩ tondũ maũndũ marĩa marario matirakũingĩra thĩinĩ waku, tondũ hatirĩ na ngwatanĩro yaku na Mwathani Jesũ, hatirĩ na any connect. Bwana Yesu asifiwe. Ta ũrĩa mũtumia ũyũ Mũsamaria na Jesũ hatiarĩ na ũndũ ona ũmwe mahutanagia. Mwathani arogocwo. Koguo na maũndũ marĩa Jesũ atindaga akĩmwĩra, mũtumia onaga maũndũ maya kamangĩ happen, tondũ nĩ arakua mũndũ ũyũ rĩ, Mũyahudi rĩ, yani ndarĩ na ũndũ mũnene angĩhota gwĩka. Korwo hihi tũikaraga mũtũrĩre ta wa mũtumia ũyũ Mũsamaria na hihi tũtimenyaga, kũhota gũkorwo tũtikoragwo na any connection, kana hatirĩ ũndũ ona ũmwe twĩtanaguo na Ngai. Tũkaga kanitha-inĩ, tũkaingĩra kanitha-inĩ, gũkahoywo, tũkaina, mũinĩre witũ ndũratũ-connect handũ na Ngai, no kũina tũinaga tu. Gũtirĩ handũ wĩiguaga the Holy Spirit agĩkwarĩria, nĩ tondũ mũndũ wothe ũrenda gũthathaiya Ngai na roho na ma, no nginya akorwo aihũrĩtio na the Holy Spirit. Akorwo e mũhonoku na akorwo amenyanĩte na Ngai, na akorwo aihũrĩtio na roho mũtheru wa Ngai. Ndũngĩhota gũ-connect na Ngai wangĩkorwo ndũrĩ na roho wake thĩinĩ wake. Kiugo kĩrĩa aragio na gĩgathira, no worio na next Sunday, we thuthuria kĩrĩa gĩathomirwo. Gũtirĩ. Nĩ kwahunjirio no ndingiuga ũrĩa kwahunjirio. Tondũ na kiugo gĩkĩhunjio niĩ gĩtiendaũkagĩra, gĩtinjaragĩria niĩ mwenyewe. Tondũ hatirĩ ũndũ twĩnaguo na Mwathani Jesũ Kristo. Nĩ tũraihanĩrĩirie. Tuoka gũthathaiya nĩ ngũthathaiya arĩa angĩ magĩthathaiya, no ndirĩ ũndũ tũraranĩria na Mwathani, tondũ ndirĩ na any connection. Hana o mũtumia ũyũ Mũsamaria. Mwathani Ngai arogocwo. No nginya twĩiguithanie na Ngai ũrĩa watũhonokirie. No nginya twĩiguithanie na akorwo thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha rĩrĩa arahĩtũka ndũrabatara kwĩrwo ũyũ nĩ Jesũ ũraria, tondũ nĩ ũraigua mũgambo wake. Hena connection. Maũndũ marĩa Ngai egwĩka ndũrabata kwĩrwo nĩ Ngai wĩkire, nĩ ũramaigua thĩinĩ wa ngoro yaku, ũkahota kũgĩa na connection njega na Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndĩrakenagio nĩ mũtumia ũyũ.
he handu hangi harangenagia haria mutumia erire Jesu Kristo ati nie ni ngwenda uhe mai mau, nake Jesu akimwira atiriri thii ugete muthuriguo. Wathani arogocwo. Nigetha tuhote guthathaia Ngai nama turi thiini wa roho, tutikumuthathaia turi ika, tukumuthathaia hamwe na family citu, muthathaia hamwe na muthuri waku, muthathaia hamwe na mutumia waku, tumuthathaia hamwe na ciana citu, tondu tungata uyu twititwo turi othe. No ungihota gutiga muthuri toro wega ugagiuka every time ugagithathaia Ngai, ugacoka tukainuka, ciana citigire toro, tugoka tugathathaia Ngai tukainuka. Jesu akiuria mutumia uyu atiriri nake muthuri gweku, tondu Jesu ni amenyete mutumia uyu ona ndari muthuri. Wathani arogocwo. Ni amumenyete. No undu uria wi wa ma ni atiriri, Jesu kugerera mutumia uyu no emenyithanirie we ni weu. Bwana Yesu asifiwe. Na maundu maria mothe maririirie Jesu na mutumia uyu, finally mutumia uyu ni atigire ndigitho yake na agitengera agicoka na kuria matura-ini, agithii akira andu ni ati ni acemania na mundu uhana tari munabii, ni tondu maundu maria aramwira ni maundu mama. Koguo mission ya Jesu Kristo ya guka gucemania na mutumia uyu wa ndigwa igituika accomplished. Mwathani arogocwo. Ni turi na mission, turi nayo, twita atumia, twita Mothers Union, twita Cristiano a Saint Monica's mugumo-ini wa guthathaia Ngai, turi nama na turi thiini wa roho. Mwathani arogocwo. Twina uma na turi thiini wa roho. Na guthathaia Ngai uyu igubatara tukorwo turi ahonoku. Bwana asifiwe. Halo. Igubatara tukorwo turi ahonoku. Ni gubatara tumenyane na Jesu Kristo makiria ya uria tumui, twitikire aingire thiini wa ngoro citu na thamake kuo. Mwathani arogocwo. Tumwitikirie ithui hamwe na family itu na micii itu, athuri itu, atumia itu, aingire thiini wa micii itu ni hota tuhote kumuthathaia nama na turi thiini wa roho. Na nigetha riria Jesu egutwariria, riria tugucemania nake kugerera andu aria ona tutatamburaga thiini wa maybe matura-ini maitu, ona kana kanitha-ini, ona kana mawira-ini maitu, riria twamona andu aria tutaratambura, riria turona kai matagiriire muno ta mutumia uyu a Musamaria, tukamenyaga ati ni jukumu itu kumahunjiria na kumarehe thiini wa uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Jesu Kristo ndetigirire mutumia uyu, ona kuringana ati ithui Ayahudi na Samaria matiaranagiria, ona matingihutania na matingirianira. Jesu Kristo ndetigirire kwariria mutumia uyu. No ndu uria wakumanakania ni ati we ari mutumia, ni angerirwo maundu mangi, ni angerirwo kana mutumia uyu ni angieciririe hey Jesu aramwariria tondu ena maundu mangi areciria tondu uyu akiri mutumia, na maundu mau matihapenaga nginya thiini wa dini ciao. Mwathani arogocwo. No ndetigirire tondu ari na mission ya mutumia uyu amenya ati ni kuri Ngai, ni kuri Jesu Kristo uria uheanaga mai maria mari muoyo, no uria ukumanywa ndari hindi akanyota. Mwathani arogocwo. Koguo Jesu ndathia nigetha heo mai, we ndari munyotu. Ona finally ungithoma thiini wa rugano ruu ni ukuigua Jesu ona areherwo ni arutwo ake irio ndacirire, amerire we ti muhutu, ni tondu we ariaga uhoro uria ukite gwika thiini uria atumitwo ni Mwathani Jesu oke arute riria ari kuu muhuro ucio wa riwa. Mwathani arogocwo. Koguo we ndari muhutu na ndabataranagia na mai maya, no endaga ku accomplish mission yake ya kuhunjiria mutumia nigetha agaruruke. Mwathani arogocwo. Ni turi na mission, turi nayo, na tutangihota ku accomplish mission iyo ya kuhunjiria nginya andu aya tutonaga kai magiriire muno, aria tuonaga kario ehia muno, aria tuonaga kario matabatie nginya guka thiini wa nyumba ya Ngai, tutirihota guthathaia Ngai nama na roho. No kuira turiraga ati ni turoka kanitha, ni turamutungatira, ni turamuinira, ni turamuthathaia, no ningi tutirakinyaniria maundu maria tubatie gukinyaniria. Mwathani arogocwo. Koguo ni turi na jukumu ya honoki uria Ngai witu atuhonoketie naguo. Bwana Yesu asifiwe. Ithui hamwe na family citu twahinguka maitho ma kiroho,
twacemania na Jesu maundu-ini na mahinda-ini matiganite turi ona jukumu ingi ya kurehe aria matamui na kumumenyithania nake. Bwana asifiwe. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Thank you ni undu wa guturirikania ati no mwaka mutumia ucio angiacemanirie na mwathani Jesu nigetha muturire wake ugaruruke. Tukuheo rwimbo uria tukuina nigetha turute iheo citu. Rwimbo ruri thiini wa ni 243 hari Jesu ngwineana biu 243. Tugame tuheane iheo citu. citu ona meciria maitu mothe mwathani nitwagucokeria ngatho ni tondu ni uturathimite na njira nyingi Ngai witu na ici twarehe twaciamũrania na iria twatigwo nacio nitwaciambararia kuri we Ngai witu witikire mwathani na undu wa tha ciaku ucioe na ucitherie tugatage wira waku mwathani icio iria twatigwo nacio Ngai witu tugicihuthira igatuika guteithio thiini wa uturo witu nigetha tukenage na tugocage ritwa riaku thina mbere na kurathima wira wa moko maitu mwathani no turikenaga tugocage na tukumagie ritwa riaku ni undu wa Jesu mwathani witu twahoya amen. Riu ni tukuhoya mahoya ma mwisho nigetha tucoke tuheo rwimbo rwa kuuma. Ni twagucokeria ngatho Ngai ithe witu ni undu wa wega waku na utugi waku ni gutumenyerera na gutukinyia muthenya uyu ona ugatuhe mweke wa guka gukugoca ona gukumia ritwa riaku. Ni twerekereria hari we tugicoka kumagara tuthie thiini wa cikaro citu twarane na ithui ona ucoke guturathima na kurathima ona mawira maria turutaga ona kurathima micii itu ona ciana citu.
nĩ tũĩ Mwathani nĩ kũrĩ andũ marwarĩte me mĩciĩ na arĩa angĩ me mathibitarĩ-inĩ na arĩa angĩ marathondekerwo kũu mĩciĩ-inĩ. Amwe ona matingĩona ũteithio wa kumagara nĩgetha mathiĩ magacarie ndawa nĩ ũndũ matirĩ na ũhoti. Twamaneana kũrĩ Mwathani ũcoke kũmatambũrũkĩria guoko gwaku kuohonania, ũmahonie no meke wega. Nĩ tũkũririkana ona bũrũri witũ, tũkĩririkana president na arĩa othe marĩ na watho wa gũtũma bũrũri ũyũ witũ ũgĩe na thayũ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmonekanĩra na kũmahe wega waku wa igũrũ. Na rĩu nĩ tũkwenda kwĩrekereria harĩwe ona tũkĩhoya nĩ ũndũ wa ciana citũ iria ciũkĩte holiday, ũmateithie matikae kũgwa mĩtego-inĩ ya caitani, no mahote gũikara wega na makĩiguaga watho wa aciari, na nĩgetha Ngai Ithe witũ makũre wega ona magocage rĩtwa rĩaku. Na rĩu nĩ twakĩrekereria harĩwe ũtwarane na ithuĩ, ona mawĩra ma moko maitũ macoke gũtuĩka nĩ metĩkĩrĩku kũrĩ we, tũkĩruta mawĩra marĩa ũtũhete kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ. Twakĩrekereria harĩwe nĩ ũndũ wa ũtugi waku ona wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrotwarana na inyuĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, kĩroikarania na inyuĩ ngwatanĩro-inĩ cianyu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokorwo hamwe na inyuĩ mũkĩruta mawĩra marĩa mũrĩ namo mbere yanyu rĩu nginya tene na tene. Amen. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma.